ku rwagia rwonagira guku na to rwambiririe kuingira ni aronia rwa yukuiga rauga ngai ni rukunuma riu ri tuingira thina wa ndereti na nigetha tukimenye uria utathiethiete na mbere na gukigariora na tukimenye rucio rwitu rukihana atia rucio ruthondekagwo ni umuthi na ni ati tungiogomia umuthi ni kuga na ruo rucio rwitu ruhota gukorwo rwina mageca na ngwiraga warire athinirie waigire koguo no nginya ithuothe tuthie tukiri hamwe na nigetha gutikage megwitigwo na thutha toguo akeigwa tuko tugigicira na muheshimiwa Eric wa Mombi kuma kuria mathira ma githomo na to githomo riu ni kuone ni okire koguo to githomo gikiri gioike na tukiri na David Ngo nake ni muthathauri wa maundu megie utongoria na maundu megie uteti tuko tukimirika maria marathie na mbere na gukigariura no mbere nene muheshimiwa nyambe ngunyite ndimunyite ogeni na nyambe ngune mwaro na nigetha ukorwo ugitwira mathira watiga kuhana ati. Thank you muno Maina. Ni ndakenda rucini ruru ni gutunyita ogeni guku mucii wa Kameme nigetha tuke tucire maundu meri matatu mari andu aitu magikenda kumenya uria bururi urathie na mbere na ngurehere ngeithi cia andu a mathira hindi ciothe ngiuka ni mandu magana ngeithi matongoretio ni mutumia ugwitwo wa kiama wa haria kiamariga ariganagirwo ni kundu ma ngeithi na ni maendete Kameme ni tondu ni tukaga tugacira maundu ma bururi na mathira kwina thayu mathira ma githomo no tongoria na andu aria maragia ma. Thank you, karibu sana. Asante. Thank you munene. Kwero atia matuko maingi wagirite gwiciria nie ni ngui na andu ingi ni makuwi no wega we introduce tondu ni ria mbere ko tugicira Kameme. Wa mbere ni ngatho ina kihumo ni gutwita guku twaria maundu ma bururi togo wa kimera ni njitagwo Ndungu na tutakundu gwithagwo Fort Hall School of Government ungikaikara na niĩ no ngwĩre tyranny of lies harĩa kinyete nikio gingire guku nigetha twaririe maundu mau tukionera gũgũthiĩ na ngakigeithia eroreri tuothe na nĩ njũĩ ũcio harĩa akenete mũno mũthĩ mwena ũrĩkũ mwena wa Thubukia kĩanda sana nĩ wega mũno makĩria mũthuri ũcio gwĩtwo Professor Mutahi nĩ arandũmire na ngeithi na aranjĩra ngeithie andũ a mũciĩ na rĩrĩa arĩona ikahinda nĩ arĩũka nake kwaria kabisa. Thank you twamũkĩra mũno. Asante. Nĩ wega mũno makĩria. Wiga nĩ kwagirĩte wega gwakwa bururi no hana atia no ũragĩthiĩ ũrĩa ũrathiĩ matigwĩtwĩra tio mekwo thĩinĩ rĩu. Reke twambĩrĩrie na ndeto ĩ haha na ndiũ kana Zachary my producer nĩo hena mĩario auma nayo na ndiũ kana ĩrĩndĩ na nĩgetha tũkĩambĩrĩria ndereti gwĩciria tũkwambĩrĩria na kĩrĩa kĩrĩho na muheshimiwa Eric tũkwambĩrĩria na ndeto ica ikuhĩ mũno makĩria ĩrakorirwo ĩkĩario nĩ deputy president mũthenya wa ira na arakorwo nĩ ndeto rĩngĩ andũ marambia gũkũrania ĩkai deputy egũkĩrega wĩra wa ũbũrũri akanengera mũnene wake tu iguru rĩngĩ gũkorwo akiuga president athiĩ na mbere na wĩra wa kũrutĩra mũingĩ wa bũrũri wĩra na kĩambe arauge mimi kama kiongozi wa UDA ambe akorwo akĩdeal na atongoria UDA mĩario nĩ ũkuona ta ĩngĩkorwo ĩgĩkĩrĩra igeca ũhoro wĩgiĩ mũtongoria witũ gũkorwo arĩ a national leader tukana ta twamũtua mũndũ wa kũrĩa roko. Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ mũndũ waragia ma na ndahithaga na oikaine ni undu wa kwaria ma. Wa mbere ngwire bwana Maina ri Deputy President wira uria enaguo ri aumaga ofici thaa thita cia ũtukũ na ingiraga ofici thinacara na ndagĩka 15 ndirarĩ gwake mũciĩ mũthenya ũngĩ tondu ena msiba nĩ atigĩtwo nĩ sister in law wake na ndauma haha ndĩrathiĩ mathiko uria Murang'a wa sister in law wake twathie muciĩ maombolezi twaikarire nginya thaa 5:30 tugicakaya na mutumia wake na Deputy President ndahotire kunyitanĩra na ithuĩ tondu arĩ wofici agitindĩka ndeto cia kahũa agitindĩka ndeto cia iria. Deputy President na wĩra wake wa kũruta wa gũteithia mũrĩmi no ũcio nĩguo wĩra ũrĩa akinyĩrĩirie mũno wa gũcirĩrĩra mũrĩmi wa kahũa, mũrĩmi wa iria, mũrĩmi wa macani, mũrĩmi wa makorobia nigetha mũrĩmi ekĩre kĩndũ mũhuko. Maundu maya mangĩ no maundu ma kawaida ni maundu ma kuga ona ngirutaga wĩra ũyũ no ngwenda kũlainisha maundu marĩa mataikarĩte wega no Deputy President na wĩra wa kũruta ũrĩa agaĩirwo
nĩ president atindĩkane na ũhoro wa ũrĩmi, atigĩrĩre mũrĩmi nĩ ekĩra kĩndũ mũhuko, na arehĩtire arauga cartels arĩa makoretwo makĩrĩa mbeca cia mũrĩmi egũtigĩrĩra nĩ meheria gatagatĩ ka mũrĩmi na mũgũri wa kahũa, na nĩgetha mũrĩmi wa kahũa, wa macani na wa iria atigĩrĩre nĩ ekĩra kĩndũ mũhuko. Deputy President na wĩra ũngĩ gũkũ mũno makĩria gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Maina nĩ ũĩ rũru rwitũ rwa rũciũ rwĩ hakuhĩ kũninwo nĩ njohi, njohi cia ibango, ndawa cia kũrebia na bangi. Deputy President araririe ekũrĩa Mũrang'a, arauga ndangĩtĩkĩra ciana citũ, ciana ciake cia Mount Kenya ininwo nĩ njohi na bangi na ndawa cia kũrebia mũthamaki wa rũrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na arauga nĩ ekwĩrutĩra ahũrane na andũ arĩa mendagia bangi makenderia ciana citũ cia cukuru, na nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũtikore. Ndĩraheirwo statistics mũthenya wa ira atĩ for 7 years tutete ciana milioni 2 cikorĩra njohi-inĩ cia Mount Kenya, na nĩkĩo Deputy President agĩteithĩrĩrio nĩ Second Lady marenda gũteithĩrĩria mwana wa kahĩĩ wa Mount Kenya ndakore. Ũguo Deputy President na wĩra mũingĩ mũno wa kũruta wa bũrũri wa gũteithia Mũkenya, na nĩgetha Mũkenya acokerio gĩtĩo gĩake kĩrĩa arĩ nakĩo hĩndĩ ya wathani wa Mwai wa Kibaki. Rĩrĩa mũrĩmi arĩmaga kahũa agathiĩ bengi akandĩka cheki agatwara cukuru akanengera mwarimũ akamũhe gĩtĩo. Rĩrĩa mũrĩmi wa iria arĩmaga iria agathiĩ society akandĩka cheki agatwarĩra mwarimũ akamũhe gĩtĩo. Kĩu nĩkĩo gĩtĩo kĩrĩa Deputy President arenda gũcokeria Mũkenya. Ũguo Deputy President na wĩra wa kũruta, na nĩ araruta, na ndakwĩra niĩ ndĩ mũira, aingĩraga wĩra 6:15 na aumaga wĩra wobici thaa thita, o agĩtindĩka maũndũ ma bũrũri, tondũ irima rĩrĩa twakorire tũikĩtio Maina nĩ irĩkũ. Yes. Aya, anyitirwo guo na nĩgetha gũkarĩ wendo mo twambe tũthikĩrĩrie o bite ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Deputy President, na nĩgetha ũtwĩre woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno na kũringana na mĩario ĩyo mheshimiwa akorwo agĩtwĩra. Sisi huyu rais wetu ametuambia na tumekubali, kwa sababu ndio kiongozi wetu, ya kwamba hii Kenya yote ni yetu. Wale wote ambaye walimpigia kura, wale hawakumpigia, wote ni wa Kenya na atawafanyia kazi. Na yeye akiwa kiongozi wa nchi ataendelea na hiyo kazi. Na mimi nikiwa kiongozi wa UDA naendelea kushughulikia watu ya UDA, naye rais anashughulikia watu ya Kenya. Your Excellency, tukiwa hapa tunataka tumesema tukiwa pale Kericho na tunarudia, kazi ya maendeleo itafanyika kila pahali Jamhuri ya Kenya. Hapa Korogocho juzi tulikuwa Nyanza, mipango ya maendeleo, kwa sababu kila Mkenya analipa kodi, lakini wale wafanyikazi wa kumsaidia rais atatafuta wale ambaye wanakubali na kuamini the bottom up economic transformation agenda, kwa sababu ndio wanaelewa agenda yake. Kwa sababu lazima utapata wale viongozi wale wa kukusaidia ni wale wanaelewa agenda yako, ndio uweze kupata progress katika kazi ya Kenya. Yes, nĩ mĩario ya Deputy President. Waigua yatwarithia atia? Mheshimiwa atwĩra Deputy President nĩ mũndũ wa kwaria ma, na nĩacokangagira kaingĩ akauga nĩ mũndũ wa kwaria ma. No kaingĩ nĩ kũrĩ tofauti ya kwaria ma na kwaria mũno. Na kĩrĩa kĩrahĩtĩria Deputy President kwa ũni wakwa ũmũthĩ nĩ atĩ na toyo na thirikari ĩno ĩho nĩ mararia mũno, tondũ wathiĩ Gĩthumo ũkamera twĩ hamwe gũtirĩ mũndũ ũtegũshughulikia. Wathiĩ Kericho ũkamwĩra rĩu gũkũ andũ arĩa mararia no andũ a UDA. Oka Korogoco rĩu ũkauga wĩra ũcio ndaugarĩte Gĩthumo na wa president ya wika. Ũyũ ũngĩ nĩ ndigĩrwo UDA. Rĩu kwaria kũu kũingĩ mũno nĩkuo kũratũma makorwo makĩaria mĩario ĩmwe ĩgakorwo ĩtarĩ na consistency, na ũgakorwo ũgĩte value ya face ya mũtongoria wa bũrũri. Difference ya kwaria ma na kwaria mũno. Ndiĩ kana nĩ ũrĩaga sausage. Agecama mũno ga sausage. No ũngĩrorera process ya sausage gũthondekwo nĩ process ĩmwe ĩgĩko mũno, ndũngĩenda kwĩrorera sausage ĩgĩthondekwo. Na rĩu mĩario ĩyo ũrona mĩingĩ ũndũ magĩcenjia rĩ, nĩma Deputy President nĩ aruta wĩra,
na nĩ wega arute wĩra tondũ nĩkĩo akĩheirwo gĩtĩ kĩu arute wĩra. No ndũngĩtwĩra o ũndũ ũrĩa wothe ũrathiĩ ũgĩkĩkaga tondũ thirikari o mũthenya kĩo ũkorwo na mĩcemanio ũndũ ũgacenjia. Matigĩtwĩra o ũndũ wothe wa sausage making nĩ maratũiria ngoro gĩciaca. Wanyita? Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, Kenya ĩ handũ hetagwo inflection point. Ũngĩcora graph ũguo rĩ, harĩ igũrũ pio hetagwo inflection point. Na gũkorwo na maũndũ maya, either wambatĩre kana wĩikũrũke. Ũngĩrora uchumi harĩa ũrĩ, wĩ inflection point, either wambate kana wĩikũrũke. Ũguo nĩ kuga kĩrĩa kĩngĩtũteithia either twambate kana gĩtũgũithie nĩ leadership. Na leadership ĩno ĩraigua rĩ, nĩ ĩthiĩ either ĩtue matua marũrũ kana yende gũtũ entertain maũndũ popular. Rĩu deputy president mĩaria ta ĩyo rĩ, nĩ ya entertain andũ a UDA. No leadership harĩa nĩ ĩronekana ndĩrathiĩ ũrĩa yagĩrĩire. Nĩ kũyarũkania aragayũkania andũ kauga president wehĩmbĩria mothe nĩ ndigwo na manini. Hĩndĩ ĩyo aikarire ofici ya deputy president wa Kenya, ti deputy chairman wa UDA, deputy president wa Kenya. So nĩ mararia mũno. Mheshimiwa wa Mobi, ũhoro wĩgiĩ kaĩ gũkoretwo kwĩna mathĩna kũrĩa kwa UDA nĩ tondũ deputy president akĩehera arona tarĩ etigithũkanie tondũ arera president thiĩ na mbere wena maũndũ maira macio mothe nĩ mũkũrutĩrwo nĩ president. Nĩ handũ ũngĩaria mĩario nĩ tarĩ gwĩtigithũkania ũretigithũkania. No maina mĩario ĩyo rĩ, no ũkorwo mũtinamenyita ũrĩa kwagĩrĩire. Na ndũĩ rĩmwe media nĩ irehaga ũndũ mbere ya andũ makona ta gũkĩrĩ na thĩna. Kĩama kĩa UDA gĩtirĩ na thĩna, kĩna ũtongoria mwega na gũtirĩ na mbara cikuo gatagatĩ. Ithuĩ twĩ busy tũkĩruta wĩra. Deputy president ena wĩra wa kũruta ũrĩa araruta. Ona akĩrutaga wĩra ũcio wa bũrũri rĩ, no nginya atũnyitĩrĩre twĩ ta kĩama kĩa UDA nĩgetha agenda cia thirikari rĩ, tarĩu ũmũthĩ nĩrĩo tũratĩmbwo budget kũrĩa bunge. No nginya akorwo akĩmenya atongoria a UDA rĩ kũrathiĩ atĩa na nĩgetha agenda cia thirikari itikagwe. Koguo no ũkorwo ũndũ ũcio ũranyitirwo in the wrong context, no ndaramaanishaga atĩ wĩra ũrĩa araruta nĩ gũtiganĩria ruo kĩarore ũhoro wa kĩama kĩa UDA. Ũguo tu aramaanishaga. Arauga ona akĩrutaga wĩra ũrĩa anengeretwo nĩ president, no nginya akĩrore ũtongoria wa UDA no ũraikara wega, no ũrathiĩ wega, na nĩgetha akorwo nĩ agenda cia thirikari cioka bunge rĩ, nĩ iratindĩkwo tondũ ikĩrehagwo nĩ majority leader, na majority leader no kĩama kĩa UDA. Koguo no kuga ona tũkĩrutaga wĩra mwena ũyũ no ndĩrarora nĩgetha agenda citũ cia thirikari itikae kũgwa kũrĩa bunge, nĩgetha akorwo nĩ budget yoka bunge ndĩkagũithio. Nĩ ona tararia mũno ũguo. No deputy president aragia mũno. Deputy president kĩrĩekaga nĩ kwaria ma na amenagĩrwo, aragia maũndũ marĩa mekagwo, maũndũ mama na mandehithĩkaga. Ona ũngĩhitha Manuel umĩra auga tũgũthiĩ ĩyo nĩyo mana ndacenjagia. Kwaria aragia mũno, nĩ kwaria aragia ma. Arugire raini-inĩ nĩgetha ndeto ĩyo ĩrathiaga atĩa mheshimiwa raini-inĩ nĩgetha wĩra wake nĩ kũrũgama raini-inĩ. Rĩu ũcio nĩ ũndũ ũngĩ wake ũrĩa araugire wĩra wake nĩ kũrũgama raini-inĩ nĩgetha akonaga nũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩteithĩka na thirikari. Akona wĩ harĩa mbere na ndwetheire thirikari anga nĩ ta shareholder kambuni atwĩkire thirikari atwĩkire ta kambuni. Kũu nĩkuo kwaria ma. Tondũ rĩrĩ ũrendaga tũgĩre brother ya Raila Odinga tũmũige raini-inĩ haha mbere ambe arie andũ arĩa methire thirikari ĩno matarĩ mawĩra. Kũu nĩguo kwaria ma, kwaria shararũku ũndũ ta ũngĩũrio rũciũ ũcokere. Tondũ rĩrĩ na nĩngwenda gũcokeria president ngatho. Tũronire gwathurwo ma minister, tutinona brother kana sister ya president, tutinona brother ya deputy president. Kũrathurwo ma PSs, tutinona brother kana sister ya president kana deputy president. Kũrathurwo rĩu nĩtũronire list ya CAS yarutwo, tutinona sister kana brother ya president. Kũringana na hau kabere ũrĩa tuonaga hau hena sister ya Ng'ania, hau hena sister ya mũtongoria Ng'ania, kũrĩa bunge nĩ kwa nominate cousin ya mũtongoria Ng'ania, kũrĩa senate kwĩna brother ya mũtongoria Ng'ania. Kwaria ma nĩ kũmera atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ tũrĩ ũtongoria-inĩ rĩ tũtikũrehe andũ a family citũ, tũtikũrehe andũ a nyũmba itũ, tũkwamba tũrehe andũ arĩa marũteithĩrĩirie gwetha thirikari ĩno rĩ
Kenya aria magwire na ithu magituteithiriria gwetha thirikari ino ri onao makorwo mawira matuteithiririe gutwarithia agenda itu na mbere tukiringithania na hau kabere ri tuonaga andu a nyumba imwe no maraheo mawira sister na brother cia mundu umwe no maranominatwo kuria bunge deputy president akarugama akauga atiriri uhoro wa ma ni atiriri andu aria matuteithiririe aria mahurirwo hamwe na ithuĩ ri aria magurarire tugietha thirikari ino ri onao matiabe macokerio ngatho kũu rĩu kwaria ma na maũndũ macio nĩ mumekagwo andũ makirĩte no deputy president akauga atiriri uhoro wa ma nĩ atiriri ati andũ arĩa magurarire tugetha thirikari ĩno onao magirio maithori tikũrĩa manyitanĩre na Kenya marute wĩra aya uona kuna kuigũrũrie mĩario ya ati eno thirikari ta kambuni cia okire na cia cigana na ndiũka nĩ kĩo nĩ kwara kiugire maũndũ make na marorwo aikore ũndũ ũmwe ingĩhe na credit the current president na deputy president nĩ atĩ nĩ mahotete kũ reward loyalty in a way that was unforeseen. Iyo nĩ kĩrũ kĩmwe mahotete gwĩka na nĩ wega tondũ nayo currency ya siasa ĩrewardagwo na loyalty. Ũguo hau niĩ ndirona mathiĩte ũru. Kĩrĩa kĩngĩhĩtia kĩrĩa kĩngĩthũkia nĩ kuonia andũ matanuko mũkĩrĩa mũgagĩtinda mũkĩmera ũrĩa mũrĩire na rĩu ũngĩrora mũndũ deputy president arakĩrĩ thirikari-inĩ ndararĩ mũhũtu mĩaka 10 ararĩ okuo we no kuongerera arakĩongerera gũthiĩ akĩrĩaga ndũngiuga atĩ ararĩ nja no kiuga deputy president wa rĩu arakĩrĩ nja no president wa tene ona rĩrĩa marĩ Kajiado ka marĩ mathiko ma Ole Ntimama rĩrĩa meraga Raila sisi tunakula nyama na nyinyi mko nje we atũrĩ arĩte nyama but what he has done this time ni atĩ nĩahotete kũ reward andũ arĩa mathire nao hamwe ũguo on that front ndingiuga atĩ nĩ mathiĩte ũru mahĩtia marokĩra kuonia andũ matanuko na nĩkĩo ũrona ona mwena ũyũ ũngĩ wa mũng'ethanĩro ũkĩambũrũrũka mũngĩka ũguo mũkirĩte mũtegũtinda mũgĩtuonia rĩ ndikuona harĩ na thĩna tondũ nĩ andũ acio nĩo mwakĩrĩ nao trenches-inĩ nĩo makũĩ nĩo moĩ kũrĩa ũrenda gũthiĩ nĩo maranyita ũrĩa ũrenda gwĩka no muonia andũ na mũkamathigitha kũringana na ũrĩa gũikaire rĩu nĩkĩo ũraigua andũ makĩambũrũrũka tondũ rĩu rĩ ona ĩkorwo nĩ ũrakia andũ gĩtiga gũtuonia hau noho thĩna ũrĩ no kũ reward loyalty rĩ I think I agree with the president. How did you hurry mũng'ethanĩro twambe tũingĩre thĩinĩ wa mũcemanio ũrarĩ wa ira ũrarĩ wa mahoya na kũhoera Ngai BC na marakĩra ultimatum ya nĩ ciumia igĩrĩ thĩinĩ wa thikũ 14 maroiga hena maũndũ marĩa marenda makorwo makĩgũithio ũhoro wĩgiĩ mũtu thitima ũhoro wĩgiĩ magoti na maraheana thikũ 14 ũhoro wĩgiĩ kũmbwo kwa kamĩtĩ ya IBC makorwo andũ othe makorwo magĩkuruhanio kana makĩrehwo metha-inĩ kũheana ultimatum teno ya thikũ 14 nĩ ona ta gwĩ kũndũ ĩgũthiĩ ultimatum ya thikũ 14 rĩ ĩno ũndũ ũmwe ĩrakwĩra lower prices kana cost of living kana tũthiĩ bara. Of course, atire battle ya lower cost of living. Even if they supplement the budget at this point. Utire automatic battle. What Raila is telling Ruto or President Ruto is that we need to have consensus. Loginya tuiguithanĩrio ũrĩa tũgũikara. And thirikari ĩno rĩ ena thĩna ũmwe mũndũ wĩtwo kĩhumo ona Kenya twĩna thĩna ũmwe wĩtagwo katiba ya 2010 ĩrĩa kahĩtũkagia andũ magĩtaga katiba mbichi na ũrĩa twekire rĩ twarire indathi ndiũka nĩ ũrarĩ indathi rĩtarĩ iheu wega baking na mũtu ũtarĩ ũrahĩa wega nĩ kũimba wĩimbaga nda ũgakorwo tũkorwo na constipation political constipation every 5 years. Climax your constipation you grow 5 years twina yori nere loopholes ogiuga mũndũ ũrarĩ na kura 6.8 6.9 matiganĩte na ũrĩa mũthura president na kura 200,000 na mũndũ ũcio ndarĩ wabici
Mundu ucio ndari kigina yet mundu ucio ena half literally ya bururi. Nayo ni effect ya katiba gaka mbichi mwarire rumo ge constipate. Niä ndä ta korwo nä president thikå 14 ndå ngä hota kå gũithia å rä a ingä ka nä kwambia gwä ka kä ndå gä tagwo consensus. Koguo Raila in short nĩ wĩra aretha ti wä ra aretha Raila ndarĩ wä ra. Raila, in fact the truth is Raila wanda ina bata na kuhagũra President Ruto. But the mistake the government is doing is that they are fighting with a person utai na kindu kia kulose. Raila ndari kundu ukagira kairutaga wira uriku we ukira no kuoya biringi akahuwe no mundu ucio no ndorahuwa biringi ri ena nuthu ya bururi kana slightly nuthu ya bururi thutha wake. So if the government does not engage in the process ya whether consensus na mundu ucio uguthie kurituhite, but all that the constipation ya political ni undu wa katiba iria twinayo. Yes. Aya, thank you. Turathi na mbere na gugicira cigi bururi nigo kurongenegeria muheshimiwa Eric wa Mumbi na Kemwaro na nigetha agitwira woni wake iguru rigie mikane no irakiheanwo ni Raila Odinga nduko 14 mikana iria nake president arakorirwo akiagira bata na arakorwo agikira Raila we wake nyonete utuko gutire kindu ta kiu gigukihanika. Na tugithina mbere tuinekirira ithari nigo kuroge kone ngiri magana mathatu na ni njira huthu muno makiria ni kuhitukira M-Pesa pay bill number 5703131 account ni mwandike kiugo jaza ikira 99 na nigetha ngone ngiri magana matatu ni pay bill ya 5703131 account ni mwandike kiugo jaza ikira 99 na nigetha ukorwo ina mweke wa ukorwo kihotanira ciringi ngiri magana matatu ni thiini wa ikereka riri ria keri ikereka ria mbere ni anengererio ni non-sizi mwari wa Ng'ethe tamerithietie ndari agitiga gukorwa agikihanda. Tuthite na mbere wega muno makiria ndenda kunengereria tukigira tugithina na mbere na direct mheshimiwa mukurakire na mucemani wa mahoya kuria thiini wa kiharo kia Jivanji kuria kurakigeire na mikanirira korio kirutwo ni Raila Odinga mwari kuithia garama ya muturire mutu thitima na gukorwo agikiugo horo wa magoti ukorwo ugikimurikwo. Ndiye woni waku ni uriko iguru rigie ndetwe abere gwira atiriri Maina. Raila Odinga arenda tuthondeke maundu maria athukirie na miaka 5 ithuĩ tubathondeke na thikũ 14 na nikio tutarera guthikiriria direct iyo na ngoregana na miario ya murata wako guo gwatwethe consensus na Raila Odinga tutie na tha icio tutie na tha cia kuthikiriria Raila Odinga kana tuikare thi nake hakana we ena wira wake well cut out negative eta mutongoria wa opposition kurora uria thirikari iraruta wira ona he handu henda mahitia anirire ucio niguo wira wake wira wa guikara thi nake wa gwetha consensus icio tha tutire twina wira wa kuruta wa guthondeka bururi uyu haria matigire bathukia uhoro uyu marauga wa kugoithia bei ya muturi mikoreo thiko igere nigetha tuthie githurano Maina ri na ndeto ci the public domain ri bururi uyu wairwo 55 billion cia bururi ge transfer itoikaine kuria ciathire muthenya wa ira tureheririe 4 billion tigete ciekirwo supplementary budget ini cia subsidy ya mutu besha ciathiaga mihuko ya rume atatu turacieheria tondu besha icio itiokaga guteithia Mukenya one mutu wa igana. Ria ndari haha ndakurire a Kenya makwandikire mundu wonire mutu wa igana kwao no o mweri nigwekwiragwo 15 billion cia go subsidize mutu nigetha tugukorwo na mutu wa igana. Ngikwira mundu kwao gwakinyire mutu wa ciringi igana akwandikire message ha uthome auge ni onire mutu wa ciringi igana. Irima riria matigire matuikia riria mageithanirie ri nimo mathina macio marenda tuthondeke na thiko 14 Maina utingihotekeka na nikio turuga Raila kiria arenda ni handshake aretha noguo niguo ambagiriria gwetha handshake o kiria agitanga Mwai wa Kibaki akimutanga akiingira thirikari-ini agitharararia thirikari ya Mwai wa Kibaki agioka
tamu ya mbere Uhuru wa Kenyatta na William Ruto magitongoria bururi ugikorwo na thayo makiruta wira agioka tamu yake iri agithogotha makigeithania na mũrũ wa nyina bururi economy ikiharagana uguo gacira kau no kwa letha ate William Ruto na Rigathi wa Gachagua mamuinamirire mageithanie kwenda gukwira from where I sit gutire ngeithi ciri hanika gatagati ka William Ruto na Raila wa Odinga noguo niguo ekaga ni mundu uikaine nginya kana ka wanu ni koya ati Raila wa Odinga ni handshake aretha ithu twina wira wa kuruta maina tondu thaiciri kwina ng'aragu na mbura ni yagite wira uria turarongororia ri ni mbeca iria turekirire budget-ini cia gwaka damu 100 cia bururi na nigetha tutigetagirire mbura ati ona riria mbura yanyiha tugakoragwo na mai ma kuigana ma Kenya makarima nigetha tugiriririe uhoro uyu wa ng'aragu ucio niguo wira uria turaruta na niguo turaugire atiriri tuguthie gacira karia karaihu kena ruo nigetha tuthondeke muthingi mwega wa food security handu ha gukaga kuhenia andu ati ni twekera 15 billion budget ini cia gusubsidize muturi mbeca icio igathie mihuko-ini ya arume anari reke tuthie gacira gaka karaihu twikire mbeca cia gwaka damu cia kuigana cia gusupply mai ma kurima tuhe andu fertilizer ya raithi tukorwo tukimake sure ati ni twiga muthingi mwega wa food security handu ha gwikiraga mbeca cia gusubsidize tukauga mutuno wa gwana wakinya ciringi 100 no mbeca icio igathie mihuko ya arume Raila wa Odinga kiria letha ni handshake kiria letha ni eruwe uririagira haha uguo gutire hoteka na githurano yere muthuri uyu githurano gitire namba igiri ona ni ara ndacindanaga nao Kenya maumirire makiuga president witu ni gutire president eri mathuragwo thiini wa bururi ona ungicindwo na kura emwe Kenya ni mauga president wao no na Kenya ni maumirire mweri kenda na makiuga mekwenda gutongorio ni William Ruto na Rigathi wa Gachagua matiaugire ati ithuĩ twathura Rigathi wa Gachagua na William Ruto na inyuĩ mwathura Raila Odinga mũriu munyitane mututongorie no Kenya ni maumirire kuringana na katiba makiuga mekwenda gutongorio no matwitikirie meci iria maikirie Kenya na niguo ndakwirire ha last time irima riria turi ni iriku kuringana na ucumi wa Kenya no tutikwamba guthie gwetha no atuikirie irima riu tugomba kuruta Kenya irima riu mari moka haha iguru riu twathondeka economy ri riu twanjie kurania no thaici tungianjia kuganga no wekiriona na Kenya mario irima mutu wina goro maguta mena goro kwina ng'aragu turekirire mbeca cia gutangira nigetha andu matigakue ni ng'aragu maundu macio nimo turamba kuhe priority turekira mbeca cia pending bills nigetha Kenya aria marutire wira harari makiaga kurihwo nigetha gukorwo na circulation ya mbeca thiini wa Kenya nigetha Kenya aria mehakuhe gutahwo indo ciao aria marutire mawira makiaga kurihwo twambe tumarihe Kenya acio matigatahu na turekera mbeca cia kuigana cia gusota pending bills nigetha Kenya marihwo mbeca ciao maina twina wira wa kuruta ti mahoya marathie kuringaringa thaburia Raila wa Odinga na Kioni na tukamuria atiriri magithie kuringaringa thaburia icio mararingaringa ri Raila wa Odinga ndathie na mutumia wake tumuone hau ndakuwe ciana ciake tumuone hau matitige kuhuthira ayuthi Kenya uru tuone Raila wa Odinga mwari uria araheithirie giti kia MP kuria IR ri tutimuone hau mwari wa nyina tondu eguku bunge nominated twori onake tutimuone hau mũrũ wa nyina tondu ni senator niwe wathuri senator kuria ri tutimuone hau andu ao theri tutimuone hau magitongoria kuringaringa thaburia icio mararingaringa na Kioni no matige gucokia Kenya gacira karia mambiriirie hindi ya Kibaki maroka hindi ya Uhuru William Ruto aguraga guoya na andu aria mamuthiurukiirie tiga kugura ona tungiheo buri tutingioya Thank you. Tie oni waku ni uriku mbere ya mheshimiwa na aiga gutire miario onemwe magigia na William Ruto president magigia na mundu gwitwo Raila Odinga na aiga ni mess ya miaka 5 marageria ku fix na matigetha ku fix na thiko 14 agethekania na mheshimiwa tondu arakiuga mena wira mwingi muno wa kuruta na mekugera gacira karia karaihu kana karia karitu nginya matucokie well done tucoke haria he kiugo gukwirite gia point of inflection haria uchumi uri na miaka irari hori CNN ma projectire makiuga uchumi wa Kenya niguo gakorwo
wĩ mũnene mũno makĩria thĩinĩ wa Africa gũkinya mwaka wa 2032. In my view, for the next 10 years, we will not have another president. Tũkona President William Ruto. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, destiny has appointed President Ruto atue kuma 2022 atukinye 2032. Ũrĩa CNN maugire rĩ, kwĩrĩrwo, it's not a promise, it's a projection. Andũ arĩa mathiaga kanitha, andũ a mahoya no makiuge it's a promise. Scientists like us, we see it as a projection. Now, gĩaria ũhoro wa inflection, gwaragia ũhoro wa bold decisions. Ta icio mekuoya. But on the flip side, you will need leadership. Leadership, ũtongoria nĩguo gũkorwo wĩ X factor maũndũ-inĩ mau mothe. Wanyita? Tũiguithanĩrie President Ruto kwĩna ũhotekeku no ũgakinya 2032. But now, this is where leadership iroka ĩga play part ũhoro-inĩ ũcio wa gũkorwo atĩ Kenya nĩyo ĩgakorwo economy ĩrĩa nene 2032 according to that projection. 6 months tutanathurana wĩra ndũrutĩkaga Kenya. Tũkĩaragia ũhoro wa economy, andũ mati-importaga, andũ matirutaga mawĩra, gũtirĩ investor ũroka. Rĩu nĩ 6 months, almost 7 months, going to 8, kuma thirikari yoe, bado gũtirĩ kũrambia kũrutĩka wĩra tondũ tũtirĩ tũrasettle politically, na nĩ mwaheo ultimatum ya 14 days. Now, if you want to be the biggest economy in Africa, how do you waste a whole year in between mũkĩgeria gũsettle politics? Niĩ ndirauga Raila aikwo handshake kana aheo gĩtĩ kana erwo harĩa rĩrĩaga. That's not possible. Toko matikũhota gwĩka ũguo. But if you're trying to fix the economy, Kwame Nkrumah told us, seek ye first your political kingdom, then everything else will be added unto you. That's what Kwame Nkrumah told us. Agĩkuo tũtikuhota kwamba gũbanga maũndũ ma siasa, stability. Ona economy ũrĩa gũbangĩka wega. Eko Nairobi gũtirakĩrutĩka wĩra nĩ mass action rĩ. Mũgũthondekera economy kũ. Eko nyama Kimani kwahingirwo nĩ hĩndĩ andũ marahingũra na andũ macoke mathiĩ kũu o Monday rĩ. Mũgũthondekera economy ĩyo kũ. So when I talk about consensus, I'm not saying that President Ruto agũithie grade kana he Raila. Consensus means how do we panga these gentlemen? How do we panga these people? Nigetha tuhote kũruta wĩra. Ĩno ũkorwo wĩ kũndũ kwega nginya wĩna wĩra mwega, no ndũhotaga kũruta nĩ inegene. So, and this consensus, I'm not saying ikorwo ĩ dialogue. If the prince ũrĩa ũkorwo ũĩ gũtawara eka consensus na njĩra ĩtagwo dominance, President Ruto ena leverage ya kila kitu. Gũtirĩ ũndũ atangĩka Raila, no amũnyite amũhingĩre. Politika ĩna maũndũ mayo. No eke ũrĩa gwĩka ma create kaũndũ ga kũiguithania. Politika ĩna maũndũ mayo. No eko nĩ mũrenda gũthondeka uchumi ũcio mwĩ focus naguo, sorry. Seek ye first the political kingdom, then everything else will be added unto you. Your projection cia maybe haria tũgũkorwo tũrĩ by 2032. Tũkũrora haria mũhecimiwa roiga tũrarĩ irima haria thirikari ĩyo ĩngĩ ĩratigire bũrũri wĩ irima, na thĩinĩ wa the far kana mĩeri ĩno tũkoretwo twĩ nayo economically tũkoretwo tũgĩthiĩte kũringana nayo. First indicators tiratuonia ũndũ mwega. By the time President Uhuru was retiring, Kenya was number 6 in terms of economy in Africa. 3 months later, we were number 8. So are we doing well or are we doing better?
So put rhetorics aside. Where is the plan? Where is the output? So far, so bad. And the way things are going, no investor will come and invest in Nairobi with all this nonsense. They are political. Mheshimiwa, hĩndĩ ĩrĩa ũkuga ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ atongoria moke na ciana ciao future agree, gacira karĩa rĩngĩ Raila Odinga oete nĩ gacira karĩa karahutia a Kenya mũno ka cost of living, na rĩngĩ oiga mbeca ici ciahũthagĩrwo igathiĩ mĩhuko ya andũ. Then Mũruri no ende gũkũria atĩrĩrĩ, basi mũrareka kũhũthĩra mbeca ici nĩkĩ subsidies ya Raila marauga icokio no handũ hithi mũhuko wa andũ, then ikĩruta wĩra ũrĩa ibatiĩ gũkorwo ikĩruta nĩgetha o tũgĩetagĩrĩra kure, tũgĩetagĩrĩra bataraitha ĩrute wĩra, tũgĩetagĩrĩra gacira kau karaihu mũroiga tũkũgerera gũkorwo at least mũndũ nĩ ararĩa kahũna, nĩ tondũ mbeca icio nĩ mũkũihũthĩra gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩtie gũthiĩ mĩhuko ya andũ. Tũraga gwĩka ũguo tĩ ũndũ wa rĩrĩ, na kĩu nĩ kĩũria kĩega, kĩu nĩkĩo maũndũ macio nĩmo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria Raila Odinga. Raila Odinga tũtiagĩrĩirwo kũmũhe ona ndagĩka ona ĩmwe. Tũraga gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tondũ that is a short term solution. Nĩ ũrĩa ugaga nĩ ũbataire gwĩkwo surgery kĩongo, nĩ gĩkũrĩaga mũno, no ũtũraga ũnyuaga pain killer, mũthenya ũmwe nĩkĩo gĩgakũraga. Handũ ha kũnyua pain killer ũrĩa ithuĩ tũreka rĩ, nĩ gũthiĩ theater, tũthĩnje kĩongo, tũrute ngirothi, mũndũ ahone. Painful long process. Bũrũri ũyũ tũgũsort once and for all. Tũgũtũra tũhakaga rangi, no nyũmba nĩ yatũkire. Tũhakaga rangi, no tũrahaka rangi handũ hatũkire. Handũ ha tũthece tũrute mũthanga ũcio tũkoroge, nyũmba ĩyo ĩtuĩke ĩrũgame ĩ njega. Kĩrĩa tũreka tũrauga atĩrĩrĩ, handũ ha gũkoragwo na ga short process kau ga short time solution rĩ, reke tũthiĩ route ĩrĩa ndaihu nĩgetha tũige mũthingi mũrũmu, mũthingi ũgũkorwo ũkĩrĩrwo mĩaka 50 ĩgoka. Handũ ha tũkorwo na ga process kanini ka mwaka ũmwe mĩaka 2, tũkorwo tũgĩtũmĩra mbeca nyingĩ mũno, handũ ha gũtũmĩra mbeca nini na tũige mũthingi mwega. Ũngĩrora supplementary budget ĩrĩa tũgũtemba mũthenya wa ũmũthĩ, tũralokĩteire mbeca gwaka damu 100 nĩgetha kĩ nĩ ũndũ wa climate change ĩno ĩkuo rĩ, ona maĩ kũngĩgakorwo nĩ kwanyiha ũhoro wa mbura rĩ, tũtikariraĩ on rain fed agriculture. Atĩ tũkoragwo tũrategemea o rĩrĩa mbura ĩkaura rĩ, no rĩo gũgakorwo na kĩmera. Tũige mũthingi mwega, atĩ twaiga mũthingi mwega, tũkorwo na irrigation schemes, twĩna damu citũ cia kũrĩma irio na andũ makorwo na maĩ ma kũrĩma rĩ, tũcoke tũmahe bataraitha cia raithi rĩ, Mũkenya nĩ ekũingĩra mũgũnda na arĩme. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkaina ũhoro wa ng'aragu, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkaina mũtu nĩ wongererekete bei. Ũcio nĩ mũthingi tũrenda kũiga wa gũcoti maũndũ macio once and for all, handũ ha tũke tũ shop tuhake cukari, tuhake maguta, tuhenia Kenya kũrĩ wĩra tũraruta. Tũtirenda kũhenia Kenya atĩ tũgũithie mũtu kuma thaa ici 180, tũcokie ciringi 100, tũhũthĩre mbeca nyingĩ tũhenie Mũkenya tũraruta wĩra. Harĩ bata ũrĩkũ? Tũrenda kũiga mũthingi mũrũmu ũgũtũra ũrĩrĩirwo mĩaka 50. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũtikahũthĩre mbeca icio gwĩkĩra subsidy, tũracihũthĩra gũthondeka mũthingi. Na process ĩno gũtikita how long kũringana nawe? Tũrarihũrĩrie damu, oiga nĩ damu cigana? 100. Process ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩambĩrĩria tarĩ kana andũ makwambia kuona wĩra ũyũ kuma tarĩ ũguo? No, Akenya no nginya na nĩ metĩkĩrĩte gũtũhe kahinda, tondũ nĩ moĩ Akenya nĩ moĩ harĩa tũrarutire bũrũri ũyũ, harĩa tũroire bũrũri ũyũ, nĩ moĩ tũrarĩona o gũkũ. Akenya tũrarĩona o gũkũ, nĩ moĩ harĩa bũrũri ũyũ ũrarĩ, nĩ moĩ iria rĩothe rĩa bũrũri, nĩ moĩ nĩ ũrenda, nĩ moĩ ũhoro wa kahũa ũrĩa gwathire mburũka ikĩingĩra haha gatagatĩ. Deputy President Rigathi wa Gachagua arenda mũgũri wa kahũa na mũrĩmi manyitane, makara mũrĩmi agakorwo nĩwe ũranegotiate bei yake ya kahũa, akauga niĩ ngwendia kahũa mbeca cigana ũna gakwa, athiĩ ethe thoko kũrĩ agũri arĩa magũraga kahũa, na nĩgetha mũrĩmi wa kahũa akorwo agĩkĩra kĩndũ mũhuko. Iria Deputy President araugire interest yake ya iria, interest ĩrĩa enayo nĩ egwake mũciĩ, akoria mũtumia wake wekĩra lita cigana cia iria cai-inĩ ũyũ. Yo no interest ĩrĩa enayo. Interest ĩyo ĩngĩ nĩ mũrĩmi wa iria na mũgũri wa iria manyitane. Tondũ kũrakoragwo gũkũ kĩhumo atĩ mũndũ egũthiĩ agũrĩre mũrĩmi iria ũrĩa enda, akagũra ũrĩa kwenda,
agoka guku Nairobi agacamukia agekira munyore akendia uria ekwenda. Uguo niguo turenda kweheria ati murimi wa iria anyitithanio na muguri, murimi wa kahua muthungu uria uragura kahua eruraya, murimi niwe urauga uria kwendia. Tweherie broker ici ciothe cia gatagati ciehere. Kahinda kau ri Mukenya ni etikirite tuhe kahinda kau turute wira na tuthondeke maundu maya tucuti maundu maya turariona Mukenya guku ni oi maundu ria marathogothanitio tukuru mwikira maundu besita ici murekira mukoigana ni mwaigera supplementary ni undu tugweterera ningi tuigo ningi thutha wa miaka 5 ni turona gukiambia gucimba cimbo. No ti gucimba cimbo. President William Ruto na Rigathi wa Gachagua ri ni moyo uria mareka na ithuĩ twĩ bunge nĩ tũyũ tureka na nĩ tũĩ mathĩna marĩa turenda gũsort thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Twambĩrĩria gwaka damu icio andũ macapulaĩrwo na maĩ rĩ bũrũri ũyũ nĩ ũgũcenjia na ti ũndũ ũgũgĩikara mũno. Plan ĩyo na nĩkĩo ithuĩ twaugaga ti manifesto nĩ plan, na kũrĩa guothe twathiũrũrũkaga andũ aiguaga tukiuga manifesto itũ twaugaga our plan itũ nĩ gũsort maũndũ macio mothe once and for all na nĩgetha Mukenya ndakanacoke harĩa arakoretwo kahinda kau ka mĩaka 5. Twaka damu icio tutigage gweterera mbura, murimi agakoragwo akimenya ni musupply na maĩ ma kũrĩma gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgeterera mbura yure nĩgetha tũrĩme. Yes. Ngemo makiria tukwamba gwikiria na nigetha tucokererie haria itarĩ ndanyita wega muheshimiwa njũĩ tũgũcoka naho ni ndeto icio auga na ndaiguire deputy president aciaria kũrĩa horo mwena wa Murang'a akiuga horo wigie katele ya iria no mundu umwe na hekiurie ndiuragia tungicoti uguo ati twina county ni koretwo ikigurira andu iria atwina andu kiuru makoretwo makigura iria kana rimwe ni tuthie tura politicize muno maybe tugatiria andu focus no nigukunengereria mwaro ucio na nigetha ni ukorwo gitucokeria kiuria kiu twacokereria nae mururi no ukorwo gitwariria kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya na ngwiraga kwaraniria ni kwenda na noti gugitua cira tugicokereria ni muhotani witu wa keri wa 300 kwitukira kwa Jaza 570 3131 warike kiugo Jaza kila 79 gucoka na bia tugathi kurai. Kameme TV.